Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria uhoro wa wonjoria na wigithia wa migunda mwina Kamau wa Kang'ethe na mundu gitwo Fred Kahura wa Golden Dreams. Riu ndenda tuingire utetini na mwirori ni ngwenda ngwire kaundu muthenya wa umuthi. Nitukurania ciuria ndito muno ciĩgiĩ uhoro wa mũng'ethanĩro. Nĩũkoretwo na ciuria kana hi mũng'ethanĩro ũrĩ o hamwe. Kiuria kiothe onayo wina concern na kio njuria namba itu SMS uko thini wa studio ni 22488 tondu twina mũmbunge wa kuria Kigumo etagwo Kamau Munyoro. Kamau Munyoro niwe twinake ni mũmbunge wa guthurwo kuria kaunti-ini ya Murang'a gicigo kia ũmbunge gia Kigumo kiria githondekete icigo 6 iria ithondekete kaunti yo ya Murang'a. Namba yakwa ya SMS uko thini wa studio ni nayo haha ni 22488. Ugithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV no kungora hau na no tuko tukiaraniria nawe. No reke nyambe nyite Kamau wa Munyoro ngeri tondu turi gaine haha anjirire mari kuria mwena wa Karau. Na mundu gitwo Kamau wa Munyoro ngogiciria Karau ni gwagithirira mwakiendaga. Thank you muno Njoroge. Na nyambe nguhe kanyambe kageithie mwiroreri. Yes. Thank you Njoroge. Yes. Kunyita ugeni guku. Nyambe ngeithie mwiroreri wothe haria ari na andu aria othe matwiroreire kuma matina mothe ma Kenya na nja wa bururi. No muno ngeithie aikaria kwa kuria Kigumo. Ni njoyo na no memory ni marerorera tondu ni ndumirwo message nyingi muno. Ni andu ta yori. Yuka ni menyaga muthuri ucio ni wa gwitu. Yori ni wakwanyu. Yori wa Mitumba. Mitumba. Aiya. Ndona mugo akihurira thimu ni andu aingi meroreire muno. Na ndimageithio the. Niguo. Na ndimere umuthi twayoga gutere tanga. Twambe tucire ciigi bururi. Na no tugukeria cia Kigumo. Niguo. Haya nditukambire na mwena ucio wa Ol Kalou. Na Ol Kalou kurana githurano kinini. No nyende kuigua hihi nije wari kuu ndaiguaga we umwe wari amari kuu na kwanja na heka ndagwita guku ndametire guku yoka igicoka yuke kinyito itagwo engineer ni giteka ito engineer Njoroge wa ndisho yako ria kuritagwo Ngewa ndivire ni anyitirwo ni ngumita guku gitwarerie gwathiri atia ni wega riu tugatheragia maundu mothe magatherio ha tukamenya gwathiri atia Karau gwathiri atia Karau kwari kwega na ni gucokeria andu a Karau ngatho muno ni ndirari wandi itagwo Kaimbaga Neo irare wadire adito muno tondu mundu ria turang'ethanagira nake ure marang'ethanagira na Kamau Mushina aumite ku MCA wa Kaimbaga ni brother ya Mushina okay na nowe majority leader kuria Nyandarua ugu andu ni mari na guya muno ati wadio no iko ina thina ndambitega heo polling station itagwo Kadutura na ingi itagwo Simba na ingi itagwo Kaimbaga primary gicoka twarora gero ni methuko nduku hegwa he polling station igitagwo Gicungo iharia muhaka-ini wa Kibibiri na kuo kuu kwari na thina makindu makuo na njokeria andu a Gicungo ngatho muno tondu ni andu ega muno turatongoretio ni muiritu witagwo Alice na njamba ingi itagwo Maina njamba ya bata muno na he muiritu ungi urandeithagia muno kuu witagwo Kate aracaria giti gia MCA Kaimbaga na twathie Gicungo twaria na andu acio ni thiete Gicungo muno ndigwiciria haitura ria Gicungo itana kinya na kinya andu akuru ndirathire mici turonire andu akuru muci angwiciria ndonire andu makiria ma 70 na thina uria wari Ol Kalou tondu andu meciragia maheo mbeca ati andu acio ni magucenjia no kuria guothe turathiaga ona twathie kanitha tondu twambiriirie guthie kanitha every Sunday mieri 3 ni tuthiete kanitha nyingi muno na andu a Ol Kalou matiracenjagia oria matwirire tukiambiriria ne ndirikanaga kanitha umwe ndathire chairman wa kuu akinjira inyue thina uria mugakona naguo no kurangira kura na andu a Karau ni maronanirie wira wa guikia kura na kurangira kura ucio ni maui ndimacokerie ngatho nyingi muno na tondu marerutire kurangira kura ciao tondu ni maroe na ngoro ciao mundu uria marenda guthura uguo na mahurwo thigari cioka ona ciarathukia micinga nio maugire tukuhinga polling station citu gutire ballot ikuingira guku gutire andu meguka guku na gutire andu meguthararia githurano kitu riu tiga ukigirio makigirio guikia kura tondu kuma gwiciria thaa 7 thainya ndigwiciria he handu haikirio kura tondu ngwire yari ku yari nene na ndira makire muno kuigua ABC makio githurano kiu kiari na thayo tino a small incident here and there barere yari handu hetagwo Ol Kalou polling station etagwo AC kuria Huruma I mean no ni monire what is your take home with kiama kia DCP take home ni ati kura no nginya iragirwo na ni turathomire githomo kinene muno tondu ria twekirwo mbere ni ati he handu polling station ya ubaranirwo ni CS umwe na makihota kuiya kura riu
undu tutagetikira ni ati ne twaikia kura ni turamenya kuria turaikia tondu rita riu gwicira kwi mundu urarigwo kuria turaikia kura twacikia no nginya tucirangire tutikanetikire ringi kuiywo kura twiroreire ni wega twarekania na Karau ni tukihoro ariri wa kiama kia DCP riu kiama kia DCP thutha wa Karau na maimirira ma Karau ri ni kuroneka ta kwina andu mekuma mwena wa thirikari moke maingire kiama-ini kianyu kia DCP na ni kirarehe ni muraigwa mwe jitari especially nyu moikara na DCP kuma riri yari kana nginya riu egimarite ndigwiciria ti jitari kindu kiria ithuĩ gĩgĩkorwo gĩgĩtũgia mũno nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtũhũra mũno gũtuĩke atĩ rĩu ningĩ nĩ mekuona atĩ tondũ DCP nĩ yagĩa andũ rĩu twĩna first born na by the way itanathiĩ hau ngũririkania rũciũ nĩguo Kamau akaingĩra mbunge tũracoka mbunge rũciũ akahĩtithio rũciũ na nĩ tũgakorwo kũu nĩgetha Kamau ehĩtithio wa first born wa DCP very good nĩ tũgakorwo kũu kĩndũ ithuĩ tũtangĩtĩkĩra Kamau nĩ atĩ andũ arĩa matũrĩte matũrumĩte andũ arĩa matũrĩte matũhũrĩire mĩcemanio andũ arĩa matũrĩte matũtũmĩire kinyanguni atĩ rĩu ningĩ DCP nĩ yagĩra moke matũjoin hau ndigwĩciria na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua no etĩkĩre ta rĩu kũrĩa gwitũ kwĩ mũndũ oigaga atĩ mũthuri akua mũtumia ndatũraga mbĩrĩra-inĩ akiriba kwĩ Rigathĩ wa Gachagua mũndũ ta ũcio ningĩ kũngĩtuĩka nĩ oka ningĩ aiteka nĩ ona rĩu DCP nĩyo kĩama kĩrĩa kĩrarĩ andũ marenda aingĩre kũu aratwĩra atĩa kaĩ mũthuri arariũkire kũrĩ andũ aingĩ mũno matũhũrĩte mbara nene muno kuri andu aingi muno manyaririkite riu ithuĩ twĩ mwena ũyũ tondũ twarutirwo kamĩtĩ ithuĩ tũtirĩ handũ tuonekaga thirikari-inĩ maũndũ maitũ mothe makahinyĩrĩrio ũguo ngwĩciria ona Rigathĩ wa Gachagua no nginya akorwo akĩrora na nĩ aramenya tondũ wahota kũingĩria andũ ningĩ mathurwo makũrũge ũrĩa makũrũgire hingo ĩyo ĩngĩ tondũ rĩu kũngĩtuĩka mũndũ we arokorwo athurwo rĩngĩ ti gũkiuga we nĩ mbathi aingĩra yamũkinyia harĩa arakinya ume ũguo na kũngĩkagĩa rĩngĩ mathĩna na nĩnjũĩ matikaga rĩ tondũ thirikari nĩguo ikĩhana rĩ nĩ akarũgama na andũ aitũ oige niĩ nĩ ngũrũgama na rũrĩrĩ niĩ nĩ ngũrũgama na what is right niĩ nĩ ngũrũgama na ũma kana ningĩ akoiga niĩ nyambe ndore mbeca iria nguona nyambe ndore ũrĩa ngũteithĩka gwakinya kũrĩa mbere nĩ ngebanga tondũ kũratuĩka atĩrĩ tarĩu kũrĩ andũ maraiga andũ aya magũka na rĩngĩ amwe nĩ incumbent na rĩngĩ mũndũ aratũrĩte akuĩte na kĩama rĩu gũcoka kũreho incumbent athame UDA oke DCP makona ta mangĩhinyĩrĩrio case in point nĩ kũmwe kũratuĩka kwĩna governors magũthama na rĩngĩ he mũndũ ũngĩ ũrakuĩte na kĩama kĩu kĩa DCP hĩndĩ gĩtararĩ na riri kana rĩrĩa gĩtaroneka ta kĩngĩtuĩka kĩama kĩnene hau ndũkũigua wĩna ngwĩciria wĩra ũcio nĩ wa mũtongoria witũ Mheshimiwa His Excellency Rigathĩ wa Gachagua na nĩ njũĩ nĩoĩ andũ arĩa marũgamĩte nake na nĩ njũĩ ngoro-inĩ yake nĩoĩ harĩa maigĩte na niĩ ndĩ nama ndarĩ hingo angĩtĩkĩra mahinyĩrĩrio kana matuĩke nĩ mahinyĩrĩrĩka atĩ andũ arĩa mathondeka kĩama kuma thĩ na arĩa matũire marũgamĩte nake atĩ nĩ morĩra ndigwĩciria ona mĩario yake ndigwĩciria nĩ arĩ aria kuonania atangĩtĩkĩra gwĩka ũndũ ta ũcio ndirorigwo tondũ warĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Kamau kiama kia DCP kiraiga gĩkenda gũkorwo na ithurano cia ũma na waragania cia nominations rĩu ndĩrakĩimagine mũndũ ũkuĩte na kĩama kuma 0 acoke oke mũndũ ũratũrĩte gwa njĩra ararĩ mwena ũngĩ amũrumagia ũcoke gwĩho nĩ mũkũ subjectwo na rĩngĩ na mbeca na rĩngĩ mũndũ ũrĩa nĩ arakoretwo deplete tondũ kĩama gĩakagwo na mbia nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũkuona ta kwagĩrĩirwo gũkorwo na preference ti preference no ndigwĩciria Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ndĩmũĩ tondũ nĩ mũndũ wa kĩhoto no etĩkĩre gũthiĩ handũ angĩingĩra oneke ta aunanga kĩhoto kĩa mũndũ tondũ ona thĩna ũrĩa wakorire thirikari ĩno twĩnayo ũmũthĩ nĩ kunanga kĩhoto nominations no nginya cigekwo tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene mũno na kĩama gitũ gĩgakorwo gĩkĩrũgamia andũ bũrũri wĩ wothe no kuga atĩ ta rĩu nĩ warehera mũndũ ũtũire na arũgamĩte nawe na mũndũ ũtũire thirikari-inĩ agĩthondeka mbeca nĩgetha mũtware nomination ũndũ wa mbere andũ arĩa me DCP niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga kũgĩa na mbia cia gwĩka campaign ya mbeca tondũ ithuĩ tũgĩkoretwo thirikari-inĩ andũ arĩa mena mbeca nĩ arĩa me thirikari-inĩ ũguo nao mangĩũka megũka na ũritũ mũnene mũno wa mbeca no niĩ ndĩhokete atĩ kũngĩgakinya atĩ andũ nĩ magũthiĩ nomination gũtikanakorwo na kwendekithĩrĩria na ithuĩ arĩa tũrũgamĩte na Gachagua tũrĩ andũ anini mũno by the way tũtikinyĩte kĩbaũ
uguo constituency iria nyingi ni iria ciena kuja na kuona kuu ndina monake arenda gukona nominations fair and free. Okay. Tondu na Karau kuria kurekirwo nomination no onire kama urutaga wira gwake no ni athire nominations tondu igete tugiaga gwika nomination na ni atwirire uguo twi mucemanio tugiaga gwika nomination kundu kuria andu mahota kuona ta kiama gitu gitari serious. Uguo ni wega andu mathie mang'ethanire kuria gutari na maundu maingi mundu uria mwega oneke. Haya, hena ciria irorio ketuke ru horo wa Sifuna factor. Yes. Horo wa aya maretwo Linda Mwananchi hindi ya marokire kuria Nyahururu ni mahurirwo na gukoneka ta hena otho gatagate kao na DCP tatethererie muraiguanira ate na DCP na tondu Linda Mwananchi roneka ta inene gukira DCP kugathia atia. Kama Njoroge I mean Jora ndikana kama ugo Njoroge hakiri yaku ci gwe kama ugo na understand njora mukamuhitithia rucio Njoroge reke ngwire one of the things first of all kugate Linda Mwananchi tutiwe Linda Mwananchi maigana atia tondu turona mishamanio na mishamanio ni henagia andu muno DCP kura iria tui tari we ni wona hau gatheti ni umuthi kura citu cia taroirwo ka milioni 7.4 tugithie githurano kiria kiki uguo gutiri hingo Linda Mwananchi ona mangika atia mangineneha gukira DCP wa keri gutiri no thu gatagati ga DCP na Linda Mwananchi ithuothe turauga one term na gitumi gia tuhurwo ni tondu ithuothe tutoire tuhuragwo na kiria gia tumire wigue Gachagua kira andu acio matigathi Ol Kalau tondu ni uririkanaga IBC ni maugite ni mekurugamia githurano kia Ol Kalau na ko ni mokire haro ire yari Nyahururu niwe ngiarehirwo Karau no menye yari sade ya mwisho ya gwika campaign which means IBC ni magionire kahinda kega muno ga kurugamia githurano gitu mauga ni kwagia ngui na nikio Gachagua onete akamenya andu aria uguo mabangite marenda moke Karau moka kugie ngui ithuĩ gũtuĩka gĩthurano gitu nĩ kĩarũgamio tondu thirikari nĩ yamenyaga nĩ mena intelligence nĩ ithuĩ tũracinda ũguo hatirĩ handũ niĩ ndĩraigua mathiĩte mũgarũ na ũrĩa ithuĩ tũrauga. Ũndũ wa kerĩ nĩ njiguĩte Sifuna na kanua gake akiuga no nginya andũ manyitane akorwo nĩ marenda kweheria William Ruto. Ũguo eventually Sifuna no nginya magaikara metha-inĩ ona ũtongoria ũrĩa megũthondeka wa Linda Mwananchi na andũ arĩa angĩ me mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua merane ithuĩ tũgũbanga thirikari itũ tũgũthiũ nĩgetha tũrute William Ruto. Na polls kama ũgwĩre ikionania rĩ ironania Ruto rĩrekĩtwo nĩ Tifa ironania na 24% kwĩngĩ ndĩronete ironania na 19% nĩ kuga andũ makĩria ma 7 harĩ 10 matirenda William Ruto na tũngĩthiĩ tũtarĩ hamwe nĩ ithuĩ tũrehingica twĩna opportunity njega mũno ya gũcokia bũrũri ũyũ mũkaro. Na o hau ndagweta kama unejiguire mimi Njoroge mwe kiaria na kama unejiguire mukiaria horo wa mundu gwitwo William Ruto na ndaigwa kama uria niki giatumire andu matigane na Ruto na ngwicirio na no wega ndimuririkanie kindu kia mbere kiria giatumire andu meherano na William Ruto ithuĩ kwanja ta andu akirima ni kwaga gukinyaniria maundu maria twirire no uria munene muno atwikire ni gutuingatira Rigathĩ wa Gachagua. William Ruto ni atũragĩire ciana. William Ruto ni atũreheire kĩndũ gĩtagwo housing levy kĩrĩa mĩcara itũ. William Ruto ni atũmomoreire nyũmba citũ na ugĩte ndakamomora. William Ruto ni atwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega tondu tarĩu ongerera indo ta SHA ona harambĩ tũtũire tuthiana tweritwo nĩ ciathira. William Ruto ni agirĩtie ciana citũ ithome tondu ni arehire nyamũ ĩtagwo funding model ĩtarutaga wĩra acenjagia oro mũthenya. So tũngĩtua gũtara maũndũ marĩa twĩkĩte matingĩtarĩka. Na kiu nĩ gĩtũmi kĩnene mũno gĩatũmire ithuĩ tũkaumana nake no gũtũingatĩra Rigathĩ wa Gachagua ngwĩciria hau noho atwĩrire ithuĩ nĩ twaumanwo. Okay. Nitoke ni koguo ru Sifuna ri ni guthondeka mungithondeka ngotaniro kana igathiate hagathiate hau hingo ciothe Njoroge itagwo coalition muthondeka coalition ninyo mugoka na kiama giaku wego kana kiama gitagwo Njoroge ninyo kana kiama gitagwo kama wego kana kiama tukathondeka coalition nigetha mukerana atiriri presidential candidate witu ri no deputy witu ri no nigetha mwirane uria thirikari yanyu mukumibanga na itake care ya andu othe na ciama ciothe mungiaga gwika uguo ndigwiciria twina uhoti wa kuruta Ruto tungithie o mundu athie rugamie hekiria gikuritio ati Kalonzo erega gwika campaign cia keri na
kanone ika gweta mucemanio wake wa kiuteti niki kiratuma marege gutwarana Gachagua na hindi kuronekete Gachagua ta the most preferred candidate wa DCP tarari Kalonzo gwekire atiriri ni ndirikanaga makirana atiriri o mundu a consolidate kura yake tondu Njoroge siasa ya Kenya ikagwo whether ni twitikire kana turege no nginya wambe ukona kura yaku mucii ngemi ciumaga na mucii nigetha urehe gikabu na ikio ronire Sifuna onerwo ni popular ya Kenya ngima eventually aracokire ko kwao nigetha kura yothe ya Bungoma na kuria kungi Western yothe ri Sifuna ame consolidate na Gachagua ni igite na kanua gake koiga riu mundu agirire gukorwo consolidate kura yake nigetha akone Matiangi kura ya githi tutigakoragwo na andu me githi no amwe matire na Matiangi amwe menogi Kalonzo nake ikabaini the same ibe kirima Rigathi wa Gachagua gakihinga mundu uria ungiathie kwao nigetha utigirire kura itu ni solid o mundu region yake uguo gwiciria riu ni gukoretwo gukinyete handu o mundu athie a consolidate kura ciake nigetha tugithie haria guikara metha-ini o mundu ukagena gikabu giake kuiga ni gikabu giakwa ni kiyuru kina kura ciganona gikabu giakwa ni kiyuru kina kura ciganona haya twe kama thafu na kama utondu gatheti gutaririo magara gatheti ya Nation na the Standard cikatwira atiriri mara ABC ira project ati githurano giki gigakorwo na kura milioni 2080 na out of this wongerere na Ikuru na Laikipia ri ita Mount Kenya region ri started ni Mount Kenya ri ni undu wa mucirire na muonera wake utatire 7.4 million na hiyo ni mwongerere ya Nairobi mationgerere Nairobi ndio kogwo ni 7.4 wongerere tu Laikipia na Naikuru kura ici ri tukiaria na kama ni tuorani atiriri cikiganite go propel mundu athia kaharire kuria kungi murita Mount Kenya na nikio turoiga atiriri ithuĩ ta kiama kia DCP presidential candidate witu ni Rigathi wa Gachagua no ni tumwihokete atiriri magaikara metha-ini ri na andu aria angiri anjeria makauma na ithuĩ nio tugathie nayo no ni twina kura ithuĩ cingitua mundu president tunginyitana na andu angi uguo hau na mukiuga 7.4 ni ndirona cinyingi to ni njui mutinatara kinya Lamu mutinatara kinya Mombasa mutinatara bururi uigana kinya Kajiado ni njui mutinatara na Naroko kura citu ni cio kabiti ndare cio kabiti ndare ndiroiga cia gikuyu kiria giku which means kura citu ni nyingi muno uguo ni wega twirira ni ithuĩ presidential candidate witu na turathie tukianagira taru twari Embu on Saturday na ndari kuona gutire handu teraga andu ithuĩ turenda tuthure mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ta president witu umuthi me Meru na ira makoretwo magithiuruka gicigo kiu no ngithikiriria gutire kurerora ya Mount Kenya uguo twino igiririki na no tuhote kurugamia president na tuike no athuru haya tambe wakamira ndina ciure nyingi muno ciehana ndingukuria na ningucoka nguhe kanyaga kwaria ciigie kwaku kuria umite kuria kigumo he miario irario ni Duale na miario yare ni Duale ri hari uria iroirwo ningira atuika ona Tirumi akanya nitamarame maraiga uguo atwira niguo tugwika na ni nyende kuigwa woni waku ri ohana undu wa mbere kuu ni guturuma na ni gutunyarara na kiria gitumite andu acio matunyarare uguo ni kinyararo kiria matuire nakio kiria kiramatura muno na nie ni njui tondu ona ira tiga Duale ona ira uria ne araririe Aaron Cheruiyot ndio ni ekeria ni maturitwo muno ni Olkalau tondu meciragia Mũgĩkũyũ ni mundu ungigura na mbia ati no ukio turume no turagire ciana no twike maundu mothe matari mega ucoke turehere mbeca tuguthure kiu nikio kirari andu acio Duale agitwita hiti ndaratwitaga hiti ni gutwenda aratwitaga hiti tondu nioi ithuĩ twatua cira ni twatua cira na ndigwiciria kwe mundu uteithikite ni Agĩkũyũ ta Duale tondu Uhuru niwe wamutuire majority leader miaka 10 na ni amenyaga ti Mũgĩkũyũ na Uhuru ndakiri hiti Duale kurere ya mutuire CS yaumite Mount Kenya tondu ithuĩ ni ithuĩ twathurire William Ruto na tugithura Ruto ndari Mũgĩkũyũ tore aririkanirio ni Rigathi wa Gachagua na Duale ni CS katasi ya kura yo yaheirwo William Ruto ungirora kura iria ithuraga Duale kwao kura iria rehire ciari 9,000 riu ngitara kura 9,000 na andu aya areta hiti ni kinyararo kiuru muno no nie ndina ma hiti cia roiga tondu niragitwitire hiti na tukiri hiti na itwigitwe hiti
ni magaciona mweri wa 8 2027. Kiuria kigiturania ngatheti-ini Rigathi Gachagua ni araigire uhoro wa Batuk araria uhoro wa Batuk kuria kana jeshi ria ya Ngeretha yuka gutrinira kuria mwena wa Nanyuki arikia kwaria ri mutongoria wa kiama kia DP uria no principal thini wa mwena wa mung'ethaniro kana United Alternative Government arahana tararegana na mĩario ya Gachagua kahena thina gatete ka DCP na DP hihi Ndigwiciria ndigwite no ni kwaria madina igwa mĩario ya Muturi no ya Rigathi nda ya mĩiguire na raugire effect ya kurega kuruta Batuk andu acio gutrainera guku na arauga he mundu witetie mbeca bilioni 3 nicio iregete kuheanwo nikio mataretikirio so ya Muturi ndimeiguite no ndionete utiganu tondu tariu na ria twagituire Muturi tukoretwo nake micemanio tigane tariu tutarathie micemanio United Opposition Muturi tukoretwo nake throughout na ndigwite any differences so no ko ni difference ya opinion but hatire na haro gatagati kao haya tareke nguri tiriri muheshi ni urata muguthie bunge mwariririo horo wa impeachment wega na mugie na clarity ya hindi akwage na impeachment tondu ndona mundu akijuria tiriri ati kiraona kirahinga Gachagua tu no horo wa impeachment ya Gachagua iri utini uguo gutiri undu Gachagua rugamithie tondu watho wa Kenya ugite mundu agirire utuagirwo riria cira wake nduri wathira ni wathire appeal ningi tweterere tuone uria ugatuo tondu wathikiriria judgment iria rira twari igoti-ini wathikiriria judgment kinya mawakiri ni manegenire matongoretio kinya ni wakiri wa uturaga supportaga William Ruto witagwa Ahmed Nasir ni wa mbere kuga judgment iyo ndira make sense which means mawakiri mothe in fact ndigwiciria kwi wakiri wa supportire judgment iyo ya mekirwo na makiuga gutiari na kihoto oguo cira utari uratuo ithuĩ tũtingiuga nkĩo tũrauga Gachagua nĩwe presidential candidate witũ atari atuĩrwo atĩ nĩ Supreme Court ĩkoiga ndangĩrũgama ithuĩ nĩwe tũrarũgamia haya tondu bunge nĩ yahĩtũkirie hagũrwo rĩ na wanjirie watho wa bunge ũkoragwo quasi judicial kaĩ bunge mũtekĩte enough tumitaga diligence no njĩra we ngũrie tondu kwario bunge nĩ mũbunge no ngũrio nĩ mũbunge no ngũrie yes nĩ ũraiguire Juno Tira akiuga andũ nĩ maheirwo mbeca rĩu agĩkorwo andũ nĩ maragio ũguo mũingĩ-inĩ rĩ na makauga nĩ makwaheanirwo mbeca nĩgetha Gachagua aingatwo rĩ kaĩ rĩu cira ũcio no kĩrwo watuagwo na kĩhoto ona tutigũkĩmũhũra mũno rĩu tondũ nĩ tũronirio nĩ andũ a Karawa atĩ mũndũ no aheo mbia na ndagayake ũrĩa kũrendwo gwĩke nĩkĩ gatũmĩ mũheo mbia mũgĩtĩkĩra fact niĩ tiga kuga twaheirwo tondũ niĩ mbia heirwo nĩ njũndũ aikirie na ndingĩetĩkĩrire kuoya tondu kihoto kia mundu kibata gukira mbeca na riu no ngiuria mundu oire mbeca cia mukinyirie hari ni ituraga so nie kenjuge tutingiuga cira wa Gachagua wa cira uria kwagirire senate na wicoka gutua cira yatuire cira Gachagua thibitari na ni ndirikana kona ure clip ya ririo ha ni metho akiuga mutingituira mundu wi thibitari na gigo giki mweka umuthi ni mugakaririkana ngwiciria nikio urona riu mundu witagwo Ruto ahanite ta hugwite ni uria kiko kiu ekire nikio giki riu urona ati arona micemanio gikwo na andu marugamite kundu akarigwo aria no andu aria mathuraga hena handu maraigwa guoya mwakoro tari mungiingira inyuothe muri akiama kimwe ri murugamo wake maithito nginya makarumirira bunge-ini iratika yata gucoka haria turari na UDA ati kiama kiga kirenda kugera gacira kana mundu wothe mubunge wake akagerera ndukona ningio ni yata gutucoka haria turari democracy ya Kenya irutaga wira through parties ucio ti undu mugeni na ti guku na ndakwirire kinya US gwe Republicans na Democrats ugithie UK gwe Conservatives na Labour so ithuĩ kiria gituma wone andu makienda tondu mawatho uria mahitukaga ri ungikorwo ugiathana ri ni wendaga andu aria mena agenda yaku tondu nikionaga kiama githondeka manifesto gikauga twaingira tugeka ABCD no thina wa gwika ABCD we president ndungihota gwika watho utari muhitukie watho uhitukagirio bunge na nikio wendaga ukona jumbe aria ingi nigetha maugithie bunge mwarie ugatuika watho uria urenda ni wahituka wakeri gitumi kiria giatumire Rigathi wa Gachagua kahaguru ni gukorwo gwetano parliamentary group meeting ithuĩ twathiaga ya UDA tugathie kwa Ruto tondu kiama nikia Ruto ko Gachagua ari na kiama giake kia DCP Ruto agietaga UDA magathie magaikara thi
Gachagua geta DCP magoka magaikara thi tukero ni murenda kuhagura Gachagua DCP makoigaca ucio wira tutikuruta hau neho twathireire uru na nikio wonire andu a Kalonzo Wiper othe ni maregire kuhagura Gachagua make vote no andu a Wiper ona kamete matiarutirwo maturago kuria mari tondu UDA ndire na anything engika andu acio no ithui twaregana no ria riu ithui twendaga ithui nikio twarutirwo Kenya committee tukitunywo maundu mothe tondu twareganire na party position. Okay. Na party position ni afata muno nikio ndiroiga ithui tugithura twagire ugo tukensure ati andu a DCP riria gwetano parliamentary group meeting tugithie tu form coalition gukagea maundu matari mega Matiang'i ageta andu ake magageta andu a Jubilee magathie na kuu makaria ithui na ithui tugetwo ni Gachagua tugathie tukaria Kalonzo nake ageta andu a Wiper magathie magacira nigetha ithui position tungiona tera tuhatiriria ta kiama tukarugama murugamo witu gako uyu umwe wakuga ithui tutigwika ithui ni twetikira no tutingietikira ati gukoragwo ati riu ningi twetukana twathie na kiama kingi andu aitu mathura andu acia maingi gutire hingo tugakona undu ugituteithia ta andu akiri ne gukoretwo no horo wa kiama kiri makogayukanio no kaigwa andu amwena wa CS witagwo na ni CS ruko rega agenda kiama gia tukirima gia tukane gukorwo na East na West na makaiga atiriri ithui already twina deputy president witagwo Kindiki inyu ni guturira muraturira kiria mugatuhe ithui tutirona no nyere kuigwa woni waku genuine wigie andu acio concern yao ni genuine nie ndakwira ndari Embu na kuge kuo kwa Ruko na ndathikiriria andu a Embu kuria guothe turathire turathirurukire Embu yothe turari Kinyambe turari Ciakago ku actually Ciakago ni kuo kwa Ruko wathikiriria andu gutire mundu wa kirima waragio horo wa East na West icio ni indo ciina Ruko na ni wira wake aragitira wa waziri ungithikiriria gutire mundu wina horo nake ku tondu andu ni metikitie kirima ni kimwe in fact mundu uri oreganite na horo ucio muno ni Kindiki tondu ona Kindiki niyo yagitigirwo kura icio ciake cia Tharaka Nithi itiri kundu ingi mutwara undu wa keri andu akirima ni moe kuma tene kunyitana gwitu nikuo gutuire gututeithitie na gutire hingo mundu agitikira kwiyeheria utuike atiri wewe ikaria na waikaria nduri kundu ngithii ni moe oguo iyo ucio horo ndirona tari wa Ruko na ndigwiciria ni athuthuritie wega muno kana ageka opinion poll ya kuria andu kana niguo marenda katigwo tondu ni ndathikiriria Embu na ndironire kinya ira Miru gutire mundu wina horo na ati kugayukana haya ucio no wa Ruko haya reke tuke riu horo wa gwaku riwi njoroge ngeithiria mweshimi wa Joseph Munyoro no mwire ni atukenete tondu kuona riria eriga hau Inoro TV ri rucini ni aturire ni gututhingira barabara marima barabara ya kuma Kaharati Muthithi guthie Kangari ni ndona ni ndiku niguo ndene pareo ni natugiete muno in fact ria njirige oni Mwangi wa cucu kuma kuruta ukamo kabi wa cucu pareo ni ndiku ni turathingire marima yothe na turathiga kinya irima ri handu hetagwo oima Maire ona Maire harari horu muno handu harahaga mayo kiingira Maire pareo turamithingire kinya na hau arafu githii handu hetagwo Gatia-ini hega kona ke haria sharp haria ruini harari handu horu muno na njokerie contractor ngatho tondu ni arathuthondekeire pareo na ihenya ndamwirite tumithondeke gutanaura nigetha ndigathuke makiria no uhoro ria wiho ni ati pareo itu ni thiru na pareo itu ni twerirwo mbeca cia kumegiri carpet no ni twakiagire kuheo ndina ma thirikari ino iguka tondu ina riu ndirakiona budget yayo ni thiru na gutikiri handu itwikirire mbeca he mujumbe warugamirie akiuga pareo ni ikuri carpet na ni amenyaga uira wa ma ni kuhenania arahenania no ni ndiroiga tumithondeke marima tutigirire pareo ni irathiika ni ndagwetete parege handu hetagwo Bunge o hau heho oima heho he pare turathondekire ya kuingira no riu ni ya maram kuingira Bunge ithiete gwe kaumira handu hetagwo Bunge ne ndire cira nyingirire haria heho tandathi Muthithi aca waingira no waima Kaharati uthia heho waikinya heho ri he bara ingirite mwe kare ya guthi kwa Martin wa Romatirio ni ndana wetagwo kwa Romatirio wetagwo Bunge ni waku okay riu pareo ni ragiete andu muno irari njuru muno
na he mujumbe tukoragwo nake sister yake ahikite na wihingo athire na hau akimaka muno ngimwira ni tumekereire mbeca no riu gwiciria ni arahuriirwo arerwo bara ni tumithondeke turathondeka kinya handu hetagwo Gacathĩ-inĩ he bara ĩngĩ ĩratũgiĩte mũno ĩtagwo ya Ngeca kuma Gatia-inĩ gũthiĩ Ngeca gũthiĩ ũguo handu hetagwo Gatũra kinya Makomboki ĩyo nayo nĩ njũĩ tũthondekete ta ona ndũkambe gũkĩra hau reke nyambe nguo ndĩrarorera harĩa YouTube ngona mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ toria mũhecimiwa barabara ya Kangarĩ ngũrũ-inĩ gũthiĩ Makomboki nĩ kũigua ndagwa gweta Makomboki tondũ it is too bad ona ciana irabocwo gũthiĩ thukuru tondũ barabara nĩ njega na ngari iremetwo nĩ gũkua cia gũtwara ciana thukuru bara ya Kangarĩ gũthiĩ ngũrũ-inĩ twathondekire nĩ ekĩrirwo maram harĩa hatigarire nĩ kuma ngũrũ-inĩ gũthiĩ Makomboki number 2 bara ĩyo William Ruto president twinake Kangarĩ nĩ arũgamire na kĩmero akiuga nĩ ekũmĩkĩra rami o 2023 akiuga bara ĩyo nĩ tũgwĩkĩra rami kuma Kangarĩ gũthiĩ ngũrũ-inĩ gũthiĩ Makomboki twaikara niĩ ndabuata Ngeno Gahingo Murkomen warĩ wa CS wa transport tukigeria gufuata ngikora PS yogwetwo Mbũguo tugithiũrũrũka bara ĩyo nĩ yagire kũheo mbeca ũguo ndĩna ma no igathondekwo ngukwĩraga rĩu harĩa hatigarĩte nĩ kuma ngũrũ-inĩ gũthiĩ Makomboki bara ya andũ a Kanderendu nĩ njũĩ nĩ manegenete mũno nĩ bara ya kuma harĩa Gĩthiũrũ kwambata Kanderendu no nĩtũrathondekire bara ĩngĩ ĩtagwo bara inya yumĩte haha Gatia-inĩ base ĩgathiĩ ĩgaikũrũka ĩkaringa kinya Kanderendu bara ĩyo no tũrathondeka actually ona ndĩrĩkĩte nĩ hingo ĩrathiĩ na mbere ya gũthiĩ handũ hetagwo Kairĩtu kana Aberdare ndirakena tondu riri uragweta ngacoka ngona kiuria kiuwe tondu naigua tacokera tathondeka tatheria ha uthereria mundu etwo Paul Kimani no eta Paul Podolski Podolski ni muthaki wari wa Germany na wathakagira Arsenal no manya aiga atiriri kuma Kanderendu ri guthie Gĩthiũrũ ri ucoke ume Kanderendu thie Nyatarugo ri hau hahana atia iyo niyo etigarite hau Nyatarugo gutawa Nyatarugo Nyatarugo ona nĩ hagire polling station Nyatarugo nĩ tũkũmĩcarĩria mbeca no niĩ kĩndũ itendaga kwĩra mũndũ nĩ gathondekwo rĩ tondũ itonete mbeca niĩ ndienda niĩ Njoroge ndamenyire gũtirĩ mũndũ wendaga kũhenio nyendaga ngamera bara ĩno nĩ tũgũthondeka rĩrĩa twĩna mbeca so nĩ ndĩramenya no rĩu hena option ya kũgera harĩa bara inya but ĩyo noyo ĩtigarĩte na njũĩ nĩ tũrĩmĩthondeka actually harĩa ĩkĩrwo rami bara ĩyo ĩgĩkĩrwo rami ĩrĩa ĩthiĩte Kĩmotho haya he dispensary ĩretwo ya Kanderendu ĩratuĩka ndĩrĩ na laboratory dispensary ndokire regulation watho wa county ya county hiyo ni health haya agacoka ngoria tiriri Kanderendu lower classes zinakaa vibaya hiyo nayo ya county lower classes akoni cia ndana jira lower classes kana cia ECD kana ni Kanderendu primary thĩ nĩ twĩkĩte renovations na nĩ agĩire gũthiĩ kũu Kanderendu secondary nĩ twakire kinya kũndũ kwauraga tũkĩmahe kinya mabati na rĩrĩa kũrarĩ na prize giving ndĩrarĩ Kanderendu na andũ acio nĩ akenu mũno na nĩ njũĩ kĩrĩa metereire nĩ indo iria twamereire cia lab na tukimerera computers nĩ tũra procure nĩ ũndũ wa grade 9 so ndigwĩciria ũcio nĩ mũndũ ndigwĩciria nĩ irathi citũ icio no anga cia ECD haya reke ngorie gĩkĩ this an light note nĩ mũtaraini na Kimani wa Moro kana na Ngogoyo Onesmus ndiye ndago kwa ndo njũria kĩria nĩ mũndũ wa njũria gĩkĩ it's a very light note kĩona twanginya cokia Kimani wa tũtũire tũranagwo nake mũno na Ngogoyo rĩu ikoja rĩu rĩngĩ mũrarĩa nĩ nake ai ka Ngogoyo kaĩ Ngogoyo Onesmus yo waka Kajiado Kinothi Ngogoyo nĩ mũrata wakwa ndero mũhanaine mũno na tuko nake kũrĩa bunge haya cokia gĩkĩ atuthondekere barabara ya heka marume yumĩrĩire kũrĩa Marira farm ndamĩona nĩguo heka marumi gũthiĩ Marira tegwe ta ĩra ũria mũciĩ bara ĩrathondekirwo nĩ MCA tondũ niĩ ndathondekete bara ya kuma Gaturia Maru kwambata handũ hetagwo Marira handũ hetagwo Gaturia Maru Gaturia kũu nĩ ũkũndwara oima Mathare-inĩ Mathare-inĩ ndĩho ũthia ũgakinya Gaturia Maru nĩkĩ getirwo ndiyo nĩkĩ gĩtũmire getwo Gaturia Maru ka mũndũ ambataga karemwo nĩ kwambata nĩ kwĩnyita kwĩhara kĩhandĩte no ndũĩ gwitũ nĩ gũkĩrĩ kwa irĩma nĩ kwĩhandĩte but ĩyo nĩ tũthondekete na nĩ njega mũno ndĩrarĩ hau na ndĩrarĩ handũ haraĩ maombolezi na hau na ndĩrona ndinamenya ĩyo nĩ ĩrĩkũ aranjĩra tondũ bara ĩyo ndĩronire tathondekirwo nĩ MCA but I'm not sure haya ndero ngũgeithie nĩ mũthuri ũranjĩra atĩrĩrĩ etagwo Ian mwarimũ kuma kũrĩ Toforo na aragwĩta your boss ũramwĩta his boss arakwĩra we nĩwe boss yake agenda yaku ya youth tondũ arona atĩrĩrĩ atĩikia maitho kabere rĩ arona ta we ũgũkorwo na tamu igĩrĩ agenda yaku ya nginya mĩaka 6 ĩgũka ya andũ ethĩ nĩ ĩrĩkũ oi thengio mũno mwĩre kĩrĩa gĩatũmire first of all youth rĩu niĩ ndĩ matrainaga
tondu ni tuma sponsor ka short courses na taru last year ni turamathomithirie ingi muno na ni ndiracama ni njamanitie na ingi muno riu mahotete kwethera kindu gia kuria na no marateithio ni governor Irungu Kang'ata kugeria Murang'a Express MYS but ni ndi matrainaga kothi cia moko ici ni utumi wa njuiri kuruga kwenja no na short courses indo ta plumbing wira uria ungiteithia naguo na riu aingi tucamanitie nao ni manjiraga ni mahotaga kuona gia kuria ni tutrainite andu kinya driving school na no tutigutiga gwika uguo na taru na ndina wabici ndirarikana kwena licenses nyingi muno irokire so ithwe tuguthie tunyitiriire mbeu njithi na miene yo he miene twanyitagirira mbeu njithi gigie mathako unfortunately rĩrĩa cira wa CDF wathire igoti-inĩ nĩ twehereirio mbeca cia sports na ikĩrwo icokio mwena wa county na ngwĩciria nĩ monete kuma rĩrĩa twatigire nakuo sports MCAs amwe nĩ mathakithĩtie angĩ matithakithĩtie so ingĩenda kũmwĩra ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na kũmathomithia na maũndũ marĩa mangĩhota gwĩteithia namo nĩgetha mone kanyamũ ga kũrĩa ndarora cio ndarora atirĩrĩ nĩ mũgwambindani atĩ ũgĩthiĩ kũrĩa gacarage kĩnyona-rĩ ugathie weting'ũrĩtie tene tugathie wena guoya uthio kinyite na meri utari na guoya ati ku matiramakio ni maramenya uria marenda na ni moria marenda igwetia kumakani we turenda koja thiite kundu gitwa gacarage kinyona kuni gukumenya gacarage ni kuri kinyona haya murugacoka kanjira atiriri geithia mheshimiwa Munyoro ni angenirie muno tondu ria githurano ni andu magira maimiriro 1 on 1 ni mwalimu Njago ni uraje ona mwalimu Njago ni ahurire kinya thimu no andu ni mamakite muno na akijira njikarege mwaputitaga tondu andu matietikagia na kwari na hahu nene muno furu especially kirima-ini tondu andu ni marigagwo kana hihi andu mahota gwika uria hihi gwathire mbere na ngira Njago by that time ithuĩ uria turona science githurano gitithiĩte uru gwĩciria ni acokirie ikiona gwathie wega na ageithĩka muno hari ari Njago ni aturutĩire wĩra mwega muno kuria marĩira ni arakwĩrorera haya kadego chocha uso saba rajira kugeithie na rajira atiriri he family imwe no ruma ni maundu personal ruma ni ndiga uria moyaga mwita bunge no rega he family imwe ina stress na ni distress ati no ageria ni gukwĩrira off camera ogeria uria ngihota kumuteithia no problem tutikwarĩria ageithĩka muno hari ari haria kahumbu ha ni haria kahumbu handu hetagwo kahuho gwĩtagwo kahuho kana thĩinĩ wa ũcio wa PC hau kahuho yes na ndĩrathire ngena tũtuka twa hau nĩ twahuta mũno twa hau Gakũyũ no Gakũyũ ti horu Gakũyũ na niho gataũni karĩa kanene mũno nĩ kahutu no rĩu ngwĩciria kũringana na kahumbu ũrĩa hana rĩ Sabasaba nĩkuo mathiaga mũno rĩu nĩwona Sabasaba nao nĩ yarĩire tũtaũni twitũ tondũ nĩ hakuhĩ mũno na ũmenye mwena ũmwe wa Sabasaba wĩ gwitũ mwena ũcio ũngĩ wĩ Maragwa na ndũ ingĩ marakwenda muno no he baraderwo urore ona kuri uguo no gutikana tutarĩria ũyũ nĩ mũndũ wetwo Bentez Interiors aranjĩra atirĩrĩ njũrĩria mheshimiwa barabara ya kuma Ngoda gũthiĩ Gacoco iyo ndiragereka mwire aturere hau makumi kuma etagwo makumi kuma Kamũkati reke njĩre andũ tondu bara ĩyo rĩ turatwĩre na thĩna wa contractor atarĩhĩtwo na nĩ arĩhirwo atĩ ya kuma ha Ngoda gũthiĩ Gacoco gũthiĩ nĩyo ikũrũgĩte nĩ arami na nĩ arĩhirwo ndĩracoka ndĩrerwo ngĩcemania na mũndũ ũngĩ akĩnjĩra marĩ partners na nĩ mararũa ũmũthĩ ona ndĩrathiĩ gwakĩra nigetha manjire contractor ucio ngiremwo ni gututhondekera bara iyo ri megutwikira atia tondu already mbeca ni murihe na agire uko site na yagire uko indi kuna bara iyo yatigarite handu hanini muno ethire tondu ni gutire kindu ataitite in fact kirio ka kuika no gu compress na kirerami tondu ni akirite kinya base unfortunately ndirerwo ni mararua so dinamenya uria kambuni yo guthie na ndenda guthie gwakira nigetha makinjire dijia njire uria tugwika haya barabara yake motho Diara guthie Nyatarugo niko gwetete iyo ni ya kuria ngukwiraga kuma kimotho guthie Diara ni ya mwena wa Kanderendu na ndirenda kumera ati ni guthondeka ri icio nicio ndiracariria mbeca in the next phase na barabara ya Kanderendu ni yariririo muno ungithii hari YouTube ri na andu aku ni njo ya communication ni mekurora ri ni megukura barabara ya Kanderendu ni ndirari Kanderendu githi dia kwenda ndirari price giving na ndirona i bara njuru muno na nikio ni priority yakwa ya mbere ni gukuthondeka bara ya kuma hau kwambata na ni ndaihu kinya Kanderendu ni ya kilomita cigana no kone kinyetie kilomita kuma 5
tondu kwanja no kora tweka kuma ngoro-ini guthi makomboki hau ni handu othe marauga mbu hau no yo na ti ndaihu kuma ngoro-ini kuringa makomboki ti ndaihu ni andu na ndona andu wega wa andu ni mathondekagira message koguo riu kauru gothe uragweta haha ri na ni mararikana nginya raugite hindi wengirire wari haha haya riu koguo ri niko ngukuragia atiriri your vision ya nginya kuri andu ethi nikio ndamicokeria na ndamwira atiri ithuĩ tũrasponsor andũ ethĩ na rĩrĩa tũkwanĩrĩra andũ acio moimĩre nĩgetha tũmathomithie short courses rĩ ndĩmeraga magetĩkĩra kumĩra tondũ tene andũ athĩ nĩ matũire meragwo na makaga kũhingĩrio no rĩu tũkaga tũkamarehera na tũmathomithagĩria kũu tũkaria na holo cia kanitha tũkamathomithia kothi icio trainers magoka na mũndũ akiuma hau akwa akĩmenya ena kothi yake ya moko arĩa angĩ nao mathiĩte TVET itũ ya mũthithi nĩ tũmaheaga bursaries na tũkamathomithia so ingĩenda mũndũ wothe wĩna kaũndũ angĩenda gũthoma rĩrĩa twanĩrĩra twera andũ meyandĩkithia andũ ethĩ ũkaumĩra tondũ ithuĩ fully sponsored gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha haya mundu gwitwo Father Joseph Burona gutuika riu gwake riu no utarire riu ni atwarirwo Gitige no murikane ngwiciria mathoma nake kuria marĩira ni aragura ngari ya riri ya pastoral koguo ririkane ndagwita in person riu endo tiyo gakendirikania ni gakuririkania nigetha tumugurire no ucoke uririkane atiriri he kindu ndona gikirwo ku mwena ucio wa kuria kwanyu nderwo ngwire atiriri kithomi ria andikitwo nigetha ndikero ndathoma ciugo ciakwa mwire marira boarding primary school facelifting ya classes na mbeca cia NGCDF ni yake niria andu muno kuria no ni kuria weka wega ni gukwira kuria tekite ite ucio ni maina wa famu wa njira kuko ni kuria wikite haya kuria kungikora kuranegenwo muno ri na ndona kuria gwako kigumo thina muingi muno ni wa barabara na mundu wothe by the ndakwira wire andu aku timu yaku ya media ni general timu yaku ya media mathi mago screenshot re wone message cia andu haria YouTube ni megukwira ati thina ria munene muno gwaku kigumo ni barabara na makirio ya kanderendu ndui kana kehana atia ni ngwenda ngatugigitumiro mbica na ingenda gutumwo no nyenda no ni ndimioi tifara njega no ni mahigeri no ni magirire uko twagire kumekera mara mwe compact wega ihane bara iria ingi ciothe tuthondekete na nie tuthondekaga bara ungirora bara iria twatuire guthondeka 2022 23 gutire bara itu ethukite no imwe tu njui yatwaragwo ni mai niyo ya hau foro tondu mundu uria tuthondekeire nake ndathondekeire wega no iria ciothe tuthondekete tha ici tariu yo ndirathire bunge ndathire ngithiururuka na huingo ndari hau Friday na ngiona bara yo ri hana na ngihurira contractor na ngimwira acoke kwina kundu itanangenia athii ate mai compact wega tondu bara citu twathondeka ni ikoragwo cinjega no ngiuria andu hau ni magukwira ngwiciria thina witu ukoragwo twi thina wa bara njoroge tondu gwitu menya ni kwa irima ogu na ni bara ya Maramu ngithondeka na gwitu ni kwa mbura ungithondeka bara ya Maramu kure mbura njega ni thukaga na ihenya muno so nikio tukoragwo na thina ucio rona wa bara tondu kundu kwa irima gwi thina wa drainage tondu no thondeka bara igacoka gathario so mathina mau tuthiaga tukihuranaga namo na nikio tuikaraga tugicaragia mbeca haya na ndigwiciria no ngiuria andu akigumo he mundu wanacaria mbeca cia bara ta iria njaritie haya cokia giki uria mweshimiwa bursaries kuheanwo ri uni mwarimu wa Inaina athomithagia thukuru ta Githima secondary ira mwarimu bursary kwi ciana imwe ciandikagirwo ceki na ciothe irandikwo kiumia giki ni undu twaritie na fund manager na gutire mwana angĩkorwo ndonete bursary aria matigarĩrĩire gutire utahetwo tutire first of all gutire mwana tumaga mbeca wa keri kwi ciana ciahetwo bursary na mbeca igĩkorwo ceki iria ciandĩkirwo itiakinyire na nicio irongererwo cikinye nigetha gutire mwana utanona bursary no iko mwana waku ndahetwo bursary please uka wabici utumenyithie tondu gutire mwana tumaga bursary undu wa keri ya university turamiheanira na turathondeka app ati mundu aroraga online ndirenda ona cia secondary mwaka uyu tuguthie urikiraga ritwa ria mwana ukarora kana mbeca ciaku ni nginyu thukuru oguo na njire ari mothe akigumo thengio muno tondu ni matuteithĩtie muno na gutunyitirira ciana na kinya riria twaregete gukorwo mbeca itakinyite thukuru ngimera matikaigate ciana matigatuingateire ciana so no ndimacokerie ngatho ndenda uhe parting shot na makwa ni mathira cokia kamone njoroge ni twacoka bunge umothe ni twari uhoro wa Kamau muno tondu kinya Kamau wa kuria Kamau wa Ngotho he igoti riroka ria 0.8 na ria Macani na igoti riu ni
tuhinyiririe muno tondu macani maitu ni makwamite kuria port ndenda tucoke bunge uhoro twariririe nigetha andu othe macani na nguria njumbe othe moimite kundu kwi macani tutigetikire kuongererwo igoti ringi tondu maundu maria ona mukiuragia kiria kiratuma rutwa no ni andu tariu guturehera igoti riri ni gutunina tondu macani maitu matiragurwo njoke njire muikari wa Kigumo nie no ngumucokeria ngatho nie ni muoi no ndiramwira tuoka ni tuguka kuhoya kura tondu ni inyu mwathurire na ni nyendaga ngiuka kumuhoya kura mukonjiraga he kaundu njikite riria tuoka ha mwanjariria mukauga maundu maria njikite ona ni njigua ngoro ikenete na ndigutiga kuruta wira na tutigugitiga kurugama na andu aitu wa muico ithuĩ rĩu kĩama tiga no kũrĩa tũtangiuma thaa ici kĩama gitũ nĩ kĩa DCP na wabici ya Kigumo nĩ mũrona nĩ gĩciria rĩu nĩ hakĩtwo kinya rangi wega na ĩgathakara twĩna wabici mũno Kigumo hau Buroti twĩna wabici thaka mũno ya DCP nĩgetha andũ aitũ arĩa marenda kwĩyandĩkithia na arĩa marenda kũmenya maũndũ maitũ magoka Kigumo wabici-inĩ itũ. Thank you very much. Thank you mũno. Reke tũrĩkĩrie hau tuma na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Kigumo. Kigumo nĩ ĩmwe ya icigo cia ũmbunge ithondekete kaunti ya Murang'a etagwo Kamau Munyoro nĩwe tuma nake thĩinĩ wa studio tukĩrora maũndũ ma ũrĩa bũrũri ũregariũra kĩũteti. Maũndũ ma ũrĩa bũrũri ũregariũra kĩũteti ndikũrĩkĩria hau tondũ no megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Timothy Nderitu Waihũra na timu ya Kĩmũrĩ makĩrĩtie arĩ nĩgetha magũtwarithia hau hangĩ. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji tindia wega tunene mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra o ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Asante sana. Karibu sana. Njoroge twathi thaa igima tuna hiyo.